Barabara ĩno ĩtuĩkanĩirie itũra rĩa Jomoko na ĩrakwo kwa rita rĩa mbere kuma Gatitũ ĩkĩnyitithania barabara ya Garissa na Thika Road mwena wa Kaso na itanya rĩa kũnyihanyihia mũhatĩkano ũrĩa ũkoragwo taũni-inĩ ya Thika. Nĩ tũrakoretwo na jamu kahinda kararĩ ho mũno ĩrĩa ĩrambia gũtũthondekera ya kuma Kirivasi kũingĩra harĩa Thika nĩ ĩtũteithĩtie. Rĩu neno tũrona nĩ gũtũteithia kũhingũra jamu ya haha mwena ũyũ ũngĩ ya Garissa kuma na Garissa. Nĩ tũrĩ akenu nĩ ũndũ wa mheshimiwa tondũ nĩ atwĩcirĩtie na njĩra ya mwanya. Ahũthĩri a barabara makiuga ona mĩhang'o ya ũkui na mĩthiĩre nĩ ĩkũhũtha mwena ũyũ. Nĩ kũhũthia nginya wĩra wa ũkui. Kĩndũ kĩa mbere ndaingĩra harĩa Gatitũ nĩ ndĩũka ngaumĩrĩra haha na ĩkahota kũhũrana na jamu. Ũguo kĩndũ kĩa bata nĩ kũmenya ona mĩthiĩre nĩ yatuĩka ya kũhũtha. Nĩ wega mũno estate ĩno nĩ tũrarigagwo barabara ĩngiuma kũ kana ĩngĩingĩrĩra kũ. No rĩu kumanagia na ndagĩka ĩno ona nĩ ngũhĩtũkĩire haha hĩndĩ ĩngĩ thiĩte wĩteithie ndona itinga no ndiuma na rĩciria. Barabara ĩno ĩrakwo nĩ wabici ya mũmbunge wa Thika taũni Alice Wambui wa Ng'ang'a ũrĩa ugĩte Thika nĩ ĩkoretwo ĩkĩũrwo nĩ maũndũ manene ta ma ũigithia kumana na mũhatĩkano wa ngari ũrĩa ũkoragwo taũni-inĩ ĩno. Twetereire barabara itũ ĩkorwo ĩkĩ gazetwo, ĩ advertise nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩra rami, but meanwhile tũkwamba gũkorwo tũkĩ, nĩgetha tũrore ka ũingĩ wa ngari ũrĩa ũgũkorwo ũhiana, tũkwamba gũkorwo tũgĩkĩra murram na ĩroka ĩkaimĩra haha barabara itũ ya super highway. Nĩ gũkorwo bypass ĩno ĩgũkorwo ĩhingũrĩte Thika na njĩra nene mũno tondũ nĩ ũramenya biacara citũ nyingĩ mũno cirathamire kũndũ gwĩtagwo Keno nĩ ũndũ wa kunderu wa kũingĩra Thika town, andũ makaigua kwĩna hinya mũingĩ mũno wa kũingĩra Thika town. No tũngĩgĩa na alternative routes cia kuma Thika kana cia kũingĩra Thika nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na kũ make Thika ĩ shine. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro TV Thika, na niĩ njĩtagwo Moses Ngige.